Ni Ndobori irathondekagwo thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kirinyaga Central Vocational and Training Institute niguo TVET mwena wa kiangungu kanyeki-ini Kirinyaga ya gatagati. Ni mumbunge gachoki gîtarî na iria igukorwo ikiaura aikari murigo munene wa gutitika mitungi magithie rũĩ gutaha mai. Kuringana na gachoki gîtarî, thukuru uyu ukoretwo gitangika ni thina wa mai na kuhinyiririo gutega mai rũĩ-ini rũrũ na gukorwo makihuthira mbeca nyingi. I've been told that they have been pumping water from the river with the assistance of the local community. Gitari yaugite wona Ndobori no yarikirira ciumia igiri ciukite Makiria ma mĩciĩ 2,000 ni megukorwo makiguneka na makiamukira mai matheru hatari marihi. This borehole should be able to serve the local wananchi at no cost. It will also serve the primary school at no cost. Bedrosa wa Githi uria ni cifo wa location ya Ngaro uria no umwe wa murutwo wa gutuma njuiri thukuru-ini uyu augite ati ni maratangikaga muno ni mai ma kuhuthira riria me mathomo-ini no riu thina uyu ni wakinya muthia. Na muthenya wa muthi ni turacokia ngatho muno kwi muheshimiwa ni undu wa gututeithiriria kugia na mai. Tukoretwo tuna thina munene muno wa mai. Ndireka kosi yetagwo hair dressing and beauty na thini wa hair dressing ni tu involvaga maundu mingi ni tubuthagira mai na tukoretwo tukimagira kuraya na ringi ona tukaga kuthoma muthenya ucio lesson ira tukubatie kuthoma ni undu wa kwaga mai. Munini wa murutani munene thukuru-ini yo John Njoroge augite makoretwo makihuthira mbeca nyingi kuhura mai kuma rũĩ-ini na rimwe kuhoya kuri aikari undu uria urakoretwo ukihotomia mathomo ma imwe cia kothi ta miako na ingi nyingi. Ni tukoretwo tukihoya mai kinya kwi jirani na tondu thukuru ni rathie kurite ri ni tuonaga a very big challenge riria tu anticipate ati tugukorwo na ciana na matingiona mai ona mangenyua the whole day. Koguo ri as a school no tucokie ngatho nyingi muno ni tondu ni tukumenya kinya community ni maramenya twina mai ku ni megutuhe ciana na twi tayari guthomithia kothi ciothe cia moko kuringana uria thirikari itwathite na kinya gucihe certificate ni tuli prepared gwika maundu macio. Handu-ini ha Muthingi TV ni njitagwo Wambui wa Maina.